Tariki 22 mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 1978 bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrire riboti ya gĩkuũ kĩa mũtongoria wa mbere wa bũrũri wa Kenya mũtigairĩ Mzee Jomo Kenyatta. Ikiwa na madaraka. Ota mũtugo, nyũmba ya Mzee Jomo Kenyatta nĩ bangĩte kĩririkano kĩrĩa gĩgatabanĩrio kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo arĩ hamwe na atongoria angĩ kũigĩrĩra mahũa kaburi-inĩ ka Mzee Kenyatta karĩa gakoragwo mbunge. Thutha ũcio mahoya ma mwanya matabanĩrio kanitha-inĩ wa Holy Family Maina Basilica ũrĩa ũrĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na mũingĩ nĩ ũrĩtio ũgekinyia. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩ kũronania ta Akenya mĩaka-inĩ ũkĩte marĩhotaga gũkorwo na kanya ga gũthiaga kaburi-inĩ ya mũtigairĩ Jomo Kenyatta angĩkorwo watho ũrĩa ũkinyĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ mũmbunge wa Igamba Ng'ombe Mũthomi Njuki nĩ ũkũhĩtũkio. Kũringana na mũmbunge ũcio, wona kaburi ĩyo yetĩkĩrio kuonwo ĩgũkorwo arĩ njĩra ĩmwe ya kũngania kĩgĩna. Watho ũcio rĩu ũrendekithia kaburi ĩyo kũramatwo nĩ rũhonge rwa mathako na ũndũire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.